Uyu ni mugunda wa Embakasi Ranching uria ukoretwo hana ta rũĩ rwa thakame na macũngĩrĩria andũ aingĩ gũtera mĩoyo yao kuo, na arĩa mahonoka gĩkuũ matigagwo makĩonia nguraro njũru kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda ũyũ iria ikoretwo ho kwa ihinda iraya. Kijana wangu, hawa watu wamenipiga kwa mambo mengi, wananiweka aibu, kunileta vidudu ya aibu, kuniita majina mengi. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kũng'ethanĩra gwa ikundi igĩrĩ cia nyanake iria irerĩkana gũtũmwo nĩ ateti erĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani arĩa makoretwo makĩgucanĩria gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ. Ilikuwa kama kitu saa 8. Sisi tulikuwa mafundo alikuwa hapa, alikuwa anafanya kazi. Chuso alikuwa ameipomoa. Na sisi tulikuwa tumekaa hapo kwa nyumba. Tukasikia vijana wengi walikuwa wanapiga manduru hapo nje hivi. Tukakimbia kuchamba, tukapata vijana hapo wako na mapanga, nini, rungu na mawe. Bare no itigite Mathio Chieng akihonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta thutha wake kurumio bara ya mwĩrĩ na gucoka kurengwo guoko gwake ni arĩa marang'ethanagĩra nao. Sisi tukakimbia hadi hapo nje, tukaangalia kwa nini shida iko wapi, ndio kaanza kutoroka. Wakaanza kukimbiana, wana chama wengine wako na mawe nini, panga, wanakatiana. Chama mwingine ndiye aligonga panga huko juu kwa mkono. Mwenye alikuja kupomoa hapa hivi. Ona kũrĩ ũguo, maabitha borithi nĩ mahotire gwĩkinyia mwena ũyũ na kũharagania ikundi ici igĩrĩ na njĩra ya gũikia rĩera rĩa kũruta maithori o ũndũ ũmwe na kũhũra rithathi rĩera-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria ũitangĩki makĩria wa thakame. Mimi silaumu yote, ninalaumu kwa nini nalaumu mwenye achaenda kwa ofisi, mwenye anapomoa shamba ya mwenye. Hata mwenye alikirema akasema kama anasema ni yake, kwa nini asiende kwa ofisi? Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya Embakasi Ranching Lucenyo Kabi augĩte nĩ metĩtie andũ arĩa maragucanĩria mũgũnda ũyũ wabici-inĩ yao na muoroto wa gũtuithania ndũgamano ĩno. Mũnini wa kamishna kaunti-inĩ ya Nairobi ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njirũ augĩte maabitha borithi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwĩka ũthuthuria nĩguo kwenjera ũma wa ndeto ĩno. The matter is under investigation. Once it is concluded, it will be public knowledge what has happened. Tuachie polisi wafanye nini? We are talking about investigation. You know, we were not there. So we are saying it is an investigation so that all the facts are clear. Investigation comes with clear facts. Mageria maitũ ma kwaranĩria na ateti erĩ arĩa makoretwo makĩgucanĩria mũgũnda ũyũ matinagĩa na umithio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.